muthe wakwa nä arä na kaburoti Isili, nä arä na buroti Kariobangi, nä arä na buroti Gitengera, wanyita rä u akärekia gå kå hurå ka rä indo icio gwatuä ka ciäkä itemengwo igaä wo wanyita na nä akä gaä te agakiuga rä u kaburoti kau gake ge kundu gwitagwo Kariobangi kana Isili kendio wanyita twakendia milioni 200 mukuru akangutha 20 angikingutha 20 na githindi akicenjia ngari we ni ugucenjia ngari we na wathukirwo ni nda hau na thoguo ona haria muikara ni kugairwo we tari kendo apana riri athuri methaga indo yainaga ndaji that's your father atuikanagia kiranga akirwa ambiririe riu kuona tari ukwambia gutengerania nani na nduramenya kuria indo ici ciikite ciumite tondu ni gukira indo cia magai na wakiri ni eguka ni ukuigua rihoro wa indo cia magai riu kagia ma pressure to turari nawe agakianga ciathire agaciikurukire ni ukwambia nginya kurwara na ukaingira ukanyitana na ngengi nigetha wethe sekeri wethe indo riu kuga tagatini ugagikuira kuu kana ukonjera kuu kana ukarwarira kuu it happens by the way riu koguo kaingi na kaingi no wega tondu especially andu aria magayaga indo ni mokaga gututicha mategutwira kuria maciru riu gukaguo no korwa ni andikite wiu kandi kakaiga gitoero buroti ria iharia Kariobangi buroti ingiragia 5 ndahe gitoero riu aria mukoragwo ni mochi kanu mochi na Wanjiku na DJ Karis mbatarangime ora ingiria 5 mweri batiramenya magimenyera ko hapana magona ndo acenjia matakaya baba giakuga ati no ne kobugwo orangari oti yaku nimewekwo ate yo matakaya cio yako makanyitwa ne keondo na kirongorera nyongo guita uguo wana muico kaigua mundu ciana ke ndaroka wire na ke na pressure na stomach ulcers riu ni hega mundu agikari akimenyaga o mundu ni ari kirathimo giake niguo na kirathimo ni kiri ihinda ni kuri irathimo cia andu ciana take even 20 years to realize them of course ni kuri angi by the way the same kirathimo kia makinyire mena miaka 5 after 5 years it came ona ni kuri angi by the way o kirathimo kiu gitaka makinyira na ni makaima thino matari makiona o magietereire o mekite atia metereire kirathimo kiu o metereire no riu ri the thing is good to believe and kuririkana atiriri o mundu nari timeline yake ona nyamu iria ngwiraga ciaingirire kindu gitagwo the ark no anyita nyamu iria ciothe ciaingirire the ark gutire nyamu yari itonye the ark yacereirwo no na ndieciragia ciaingirire hindi imwe hapana nuhu arikia gwaka thabina nitoro ciaingirire igiri no ngwiciria nyamu ta ndinohori na toto ici ri ciakurite tene itiakurire the same day na nyaga na sita hapana makurite mbere mathiage no merie gikura othe mari ki mari thabina-ini so it does not matter whether it's going to take you 20 years to realize this 15 years but the only thing ni ati ni kugerera njira iria ina utaratibu na ndona wakiri ni akinya ano wega twina wakiri gicuke wa nyingi atuthomithagia maundu makonainie na magai macio raigua tukiaria horo wamo succession maundu ma muthemba ucio kugairwo no ngegaya ngitangegaywo ogai indo cie nja wa bururi ogai cie guku niguo so many things no muthi ni tuko tugitoboka thiini wa tabarira ino nigetha tutindike na mbere haria twakinyirie kuma o kiumia kiu kihitukite no ningio na mbere andike munyitite ugeni nyambe ngikuririkania haria thiini wa thimu yaku thiini wa *462# au ni uracagura imwe ya box icio ithathatu cie hau ugacagura no gathaka na gatagati ga ciringi 50 guthii uginya ciringi 1000 we nawe ukihotania gatagati ga ciringi 100 guthii uginya ciringi 300
Safaricom riu ni marakuhe data double riri marakungwira miaka 25. Wona wagura data bundle ni uraheo data double hatari marihi mangi. Hora *544# na ushagure data double. Komenya maigi kara mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi. Kwa ihinda ria miaka 20 mihituku, mwihoko witu wa insurance ukoretwo hari Direct Line Assurance. Kumenya maigi ni tucemanie o rucini mitambo-ini ya Kameme FM hindi ya arahuka na shajamuka. Jumamothi mweri 8 February 2025. Rerere rita ria mbere Kenya njata ithano gucemania king'ang'a-ini o njata na mwago wa Kuria Ashaki Gardens Roiro okocemania na Samido Jose Gatutura Waithaka wa Jane Muigai wa Njoroge na Andy Gathenge. Ina mwingine wa twaria batahuthagira kirai na wao watumai mere nitomwene mudarafaine hoigerane regular 1000 VIP 2000 hora tikiti waku kuhitokira *672*555# Asante sana. Ni mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi. Niĩ ngetwo Mansaimo. Niĩ ngetwo MC Gitwero handũ-inĩ ha Kata. Thank you. Na awakiri twĩ nake gũkũ wakiri abawoe kanya nĩgetha ũgeithie mũthikĩrĩria thutha ũcio ũtue kĩndũ gĩtagwo recap ya kĩndũ gĩtagwo kĩrathi kĩa last time. Thutha ũcio rĩu tonye thĩinĩ wa ndeto ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thengia mũno Mansaimo. Karibu sana. Na MC Gitwero. Yes. Mũthĩ tũkũhũna biũ. Atiri ũndũ ũngĩ. Atiri mũndũ abataraga gũka na mũkimo, cabaci. O kanyamũ kangĩ ũngĩrĩanĩria na Gitwero. Mũcere. Mũndũ kwa kũhũna rĩu nĩ kwĩyendera. Nĩ kwĩyendera. Very true. Thengia mũno Mansaimo. Na nĩ ngatho mũno tondũ wa Ngai gũtũhe wiki ĩngĩ. Nĩguo. Na ndĩna ngeithi ciaku cia mũthuri ũgwĩtwo Mbũgua kuma Belgium. Mbũgua from Belgium. Engineer Mbũgua. Anjĩrire wathiĩ ũgeithie Mansaimo. Nĩguo ndageithĩka. Kwĩ handũ mwacemanĩtie gatene. Acio no akorwo akĩmenya no rĩu tondũ nĩ agĩtongire rĩ. Matukũ macio rĩ. Rĩu akire kũrĩa mwena wa Belgium. Mbũgua harĩ kaũndũ kega mũno mareka. Gwakuhĩrĩria mũthenya wa Wednesday. We na athuri angĩ marĩ Amerika na kũndũ kũngĩ mahũranagĩra thimũ. Kero rĩu nĩ hĩndĩ tũrenda kwambĩrĩria rĩu ingĩra mĩtambo-inĩ. Manjĩrire marĩ na athuri kadhaa. Very good. Na koguo maũndũ maya nĩ maramakenia mũno. Reke mamakenie tondũ rĩu andũ acio mena kũu rĩ. Nĩo mangĩhutio nĩ maũndũ maya ũraria gũtũkĩra. Gũtũkĩra. Agũthitũrwo nĩ athitũre. No maũndũ no magũkĩagĩra. Nĩguo. Na no tũgĩthiĩte wega. Hĩndĩ twarĩ haha last week nĩ twaririe ndeto cia will na tukiaria in detail. Yes. Mabata kana advantages cia will na tugĩciuga ciothe. Na ndiracemanirie na mũthuri ũranjĩraga kana no mũhaka mũndũ akorwo na indo nĩgetha andĩke will. True. Na ndiramwĩra ndathikĩrĩirie kĩrathi gitũ kĩa ndathikĩrĩirie nĩguo tondũ tukiambĩrĩria ndeto cia will nĩ twaugire will to ku distribute indo nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ ĩkaga ta appointment ya trustees, appointment ya guardians, representative, disposal ya mĩĩrĩ nĩguo na maũndũ macio mangĩ mothe twaririe. Yes. Na no twacokire tukĩgweta tukihutia ndeto cia fears iria ikoragwo na andũ iria itumaga ũkaigua mũndũ nĩ auga ndikwandĩka will tondũ wa itũmi imwe na imwe. True. Na tukiuga ũndũ wa mbere nĩ superstition. Andũ nĩ makoragwo metigĩrĩte mũno. Ndaugaga ndahota gũthetha gĩkuo. Ona nĩguo maugaga. Ndahota gũkua ndandĩka. So rĩu andũ magetigĩra. Nĩguo. Angĩ nĩ kinyagia last week matioĩ nĩ wakoraga andũ makiuga will. Yes. Ndĩrĩ na bata. True. No twakĩrorire tukiona mabata ma kwandĩka will.
na no twakiugire kuri angi maugaga ndandika will ne ka generate controversy kana andu ni makambiria ngucanio niguo mundu mwana umwe ni akona tendo muno kuri ari angi na maundu macio mangi mothe na also no twakionire uhoro wa ignorance ya possibility iria will maria will kana functions iria will yekaga na tukiuga tiga kunengera na indo ni kuri maundu mangi mundu angihuthira njira-ini ya will na atuike wa guteithika. So macio nimo maundu maria twa discussaga last week na gukigia na ciuria nyingi muno niguo na tugi suspend kinyagia wiki ino nigetha tuonekana by the time tugukorwo tukirikia kirathi kana ni tugukorwo tu addressete maundu macio. Na koguo umuthi ndirenda twarie ndeto cia creation of a valid will kana will jitikiriku ri iroragwo na njira iriku kana ithondekagwo na muthemba uriku kana ni maundu mariku mundu aroraga nigetha uge will ino riu twakora ri tondu twaugire mundu no athie kore will either will ina wakiri kana will igitwo kundu bengi kana mundu akiriona ka box agithira kihingura akiiga na akiandika maundu maria arakienda na mundu utari ho ni twaugire will ni expression ya wishes cia mundu na ni maundu maria mundu atanyaga angienda mekwo mendekithia make koguo nigetha will yo mundu akora kana will yo yathondekwo ri nigetha etuike ni valid icio nicio iria ciuria andu moragia niki kiroragwo ka niki gitumaga will gutuike riu ino ni yetikirika validity neno no iregwo no iregwo no ni aga gukinyia ikinya ikiro neno ni yakinyia ikiro na statement ya mbere ri ingienda kuga ni ati mbere ya will oyo the yandikitwo gutuike ni yetikirika no muhaka iconfirm ati ni valid kana ni nginyaniru kuringana na mitaratara iria eigitwo ya kwandika will na undu wa mbere uria uroragwo hindi iria gwakinya ni ndeto cia will nigetha gutuike now this one is okay is valid ni kindu kitagwo capacity ya mwandiki wa will kana uhoti wa mwandiki wa will ino. Kiuria kiria mundu oragio ni riri mundu uyu wandika will kana uyu twetaga testator mwandiki wa will ri ni ari no hoti wa gukorwo akiandika will kuringana na kiwatho kana ni mukinyaniru ni mwitikirie ni watho gukorwo akiandika will na koguo hindi ria twaria uhoro wa capacity ni kuri maundu meri mokaga thiini wa hakiri cia mundu kana magirirwo ni guka na number 1 ni uhoro wa age factor no ungiandika will kuringana na kimiaka niguo. The other thing ni ukinyaniru wa meciria kana mental capacity ya mwandiki wa will na no nyende twambe turore uhoro wa age factor. Mwana no andike will ungithiogorera mwana waku thimu ne yake no andike will ame dispose auge ingenda will no heo so mwana ri no andike will the general principle ya watho ni ati ciana citire no hoti wa kwandika will anybody who is it under 18 cannot classify to under 18 the age of majority they tugaga adulthood na mwana no andike will tondu ni twaritie horo wa freedom ya kwandika will na freedom yo irabatara mundu andike wishes ciake na mwana ari na wishes ciake na no andike no mwana ucio andika will yo watho ugite will yo ndigukorwo valid ni tondu wa incapacity yake by virtue of age. Koguo ni gukorwo ndakinyetie miaka iria watho wa Kenya uricognizete ya mundu gukorwo riu ni mundu mugima ena kibandi mwana ucio will yo andikite ndangituika ya kuricognizwo ni watho like a valid will. Ni capacity ni ndute ni watho but also infancy kana childhood kana igimeta atia uhoro wa gukorwo mundu e mwana no age gutuika kigiko kia invalidate will angikorwo mwana ucio akura kinyia miaka 18 either ni athondeka kindu kiria tugite gitagwo codicil
auga wiru ino ndamiandikite ndi munini niguo no riu ni ndakinya miaka 18 na tondu wiru ile ndandikite ti valid ri niguo ukandika codicil ya kuga ni nda adopt maundu maria ndandikite haria riu matuike valid tondu ndakinya miaka in the alternative no auge wiru ile ndandikite ndi munini ri riu ni ndamieheria na ni ngwandika wiru ingi riu iria igutuika valid yeah. Koguo wiru yandikitwo ni mwana itari valid no evalidatewo mwana ucio agithondeka wiru ingi aneneha kana agithondeka codicil ya adopt maundu maria augite so that is one way but the general principle ni ati mwana wothe ndagiandika a valid will koguo mwana akua na nduko ici jana ciena indo niguo ni uguthio kore kwi mundu uhetwo uratwara ngari ndakinyetie miaka 18 na ngari ni yake na maundu mangi maingi na koguo hindiria mwana ucio akua tondu ndagiandika will indo icio ahetwo angikorwo ni ciake then ciagiriirwo guthie through intestacy mutaratara uria ungi wa mawatho maria twogire ma intestacy na ni tuli marora now the other way ya kurora capacity ni issue ino ya mental capacity mundu uyu urandika wiru ri kimeciria make ri ni makinyanirite gukorwo agitikirika ni watho kwandika will na watho another general principle ni ati mundu wothe uri na kana all persons of unsound mind andu aria meciria mao matakinyanirite matingiandika will ni tondu meciria mao ti makinyaniru but ni hari condition igire iria ciroragwo nigetha kumenyeke mundu uyu ri ni mukinyaniru meciria nigetha etikirike kwandika will na undu umwe maundu kana undu umwe uria igoti riroraga ni kana mundu uyu ri athondekire wiru mbere ya arwarite kana after kurwara kana gitagati-ini giki ari murwaru so the time of affliction kana hindi iria gia na thina uyu wa meciria undu ungi ni ati wiru ino yathondekwo tondu ni ukoraga kuri andu angi makona thina wa meciria no ni kuri gitirifu giukaga ugakora mundu ucio meciria make ni mega sawa ni ta muhonu koguo watho ni uroraga wiru iria yandikitwo kahinda gaka atari na thina uyu ri ni valid now nigetha mundu gutuike kana kumenyeke mental capacity yake watho ugaga no muhaka akorwo na uhoti wa understand maundu maria areka that is number 1 ati mundu yo nangikorwo meciria make ni mathuku ri ni ara understand niki areka tondu ti thina wothe wa meciria utumaga uhoti wa mundu understand maundu wehere ni ukora kwi mundu murwaru no ni mukwaria nake na tiga wiriro ni murwaru ndungimenya niguo ni tondu capacity yake ya understand maundu ndiri ra affectwo koguo mundu ucio angithondeka will gitagati-ini kiu ari na that understanding then will ni gukorwo a valid ona angikorwo meciria make ti mega tondu kiria kirarorwo ni understanding ni aramenya maundu maria areka ni arataukwo ati ni wiru arandika that is number 1 number 2 ni ati no muhaka akorwo na memory ya indo iria araheana ati mundu uyu ti kwirwo arerwo indo ciake ni iriku ni kuririkana araririkana akauga ndina mugunda kamuru ndina ngari namba fulani ndina shares handu fulani memory yake ni njega ati ona mundu uyu atari na meciria mega ni urona ni arahota kulist indo ciake ciothe na koguo meciria make matikinyetie handu ha kwirwo ndara understand maundu koguo memory yake iri intact koguo mundu ucio ena capacity ya kwandika kana kuheana will another aspect iroragwo thini wa mental ni ati mundu uyu ni ara understanding nature ya maundu maria areka tondu ni kuri mundu ungikorwo akimenya indo ciake no akiandika hari areciria ni kwendia arendia koguo nature ya undu uria areka ni aramenya undu uria areka ni kwandika na ni ndeto cia mugunda no thini wa meciria make ndarahota gutaukwo ati ni kuheana araheana indo ciake koguo ni ara understand uria areka nature ya maundu maria areka ri ni arahota kumatofauti thania na koguo mundu uyu angikorwo ari murwaru meciria
no ni arahota gutaukwo ni maundu macio matatu ati ena understanding ya maundu maria areka memory yake iri intact na nature ya undu uria areka ni araumenya then mundu ucio incapacity yo ya mental incapacity dege invalidate will. Kogwo will yo na mundu ucio murwaru ni gutwika valid ni tondu maundu macio matatu mariho. Yes. Thank you. Kitobe turugame hau. Okay. Nigetha muthikiria nake akorwo athagumia hau. Ati ni kuri mundu ungiandika will ona murwaru. No ndeto eno ru yagithie magoti-ini kana kuria kungi will no ituike ni valid. Ni gutuika ni valid. Yes. So long as understanding yake ya maundu na maundu macio twarora na memory yake na ku understand nature ciothe ti affected ni murimo uyu ari naguo. Thank you. Ani tuko tukithia hau hangi kainga atari kuraihu githomo giki giaku akiringwira gikwenda kahora ekera urirwo ni andu okuma benda yothe tondu wa nature ya understanding na memory na nigumatwara uria makwenda niguo kahora. Thank you. Asante sana. Tuko tugicokeria kahinda o kanini tu na nigetha tukorwo tugithie na mbere na guthoma na gukimenya especially maundu makonainie na wio na wio wakiri neigire wega muno na agitariria niki ari ni tugikinyite uhoro wa kumenya wiru eno kana ni valid kana no ikorwo valid ni maundu mariko mangikorwo meho nigetha wiru eno ihote kwirugamia no na gituika ni challenge ni tukiuga ati wiru yari valid na twerwo mwana ndagiandika kindu gitagwo a valid will ona angikorwo ena indo no ningi no angigikinyia miaka 18 aturie ni ta appendix codicil ni ta appendix. It's an annexed wa nyitithania very good. Ugiciria nyitete muthikiriria nie ne nyitete asante na ngikuririkania thiini wa thimu yaku haria *462# hau ni gwikora ati hena box ithathatu cie hau urabatara gucagura imwe yacio wikire thendi muhuko wikire indo mondo maundu maku maguikarire wega nguhurire ona ringi ukirega ukinjoera thimu na no wega tondu wina indo mondo ni ukota gwika uria we ukwenda no hote kwigarura we uria ukwenda. Ngikuririkania ati ni haria *462# uthake na gatagati ga ciringi 50 guthii uginya ciringi 1000 na ningi nawe wihotanire gukinyeria ciringi nginegi ciringi 300. This season, the ultimate football experience is here. Catch every thrilling moment of the English Premier League, it's 1-1. The German FA Cup, La Liga, Williams in there. Serie A, and what a moment! And all Manchester City games. Live on K24. This season, K24 ndio maskani ya majambe. Utapata futa yote from around the world ndani ya K24 TV na online kupitia k24.digital/tv. Game ni 90 lakini ball ni 24/7 hapa K24. Arutwo aingĩ manathomera kothi matoi kuria cikamaumereria hihi ni tondu wa kuigwa uhoro wacio kuma kuri andu matari na umenyo mukinyaniru. Jewel Technical College turakunyita ugeni we murutwo kana muciari ungienda gutaukirwo ciĩgie kothi iria ciri na mieke ya mawira thiini wa Career Day itu niguo utaririo ni ataramu a githomo ciĩgie kothi ciri na umithio. Ni gatano ga tariki 7 February thukuru-ini wa Jewel Technical College mwena wa Roysambu Jewel Complex gorofa ya gatandatu kurigania na TRM. Ni undu wa uhoro makeria hura thimu kugerera 0701 300 071. Jewel Technical College, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Asante na ngikuririkanie ngatheti ya People Daily kana PD ari ni urakihota kumithomera wega thiini wa thimu yaku na njira ya gwitigirira no wina People Daily app na njira ya gutonya thiini wa App Store ona kana Google Play Store no gakimi download. Oya nko ndukinyire Ruiru tukinyire tene wiku msone mukinyu ameshafika we mwili atiri ego kinyete azikunywa shaya tusinisedi ashafika hata nakutafuta akona mamuti ako sawa uka nero iroha oha hakorigania na Equity
Muikari wa Ruiru na matora maria marigiciri Friday no toroka ogwa kuja ka oka ushabalie na team Sanjamoka oroho okudio rwebone Samido Ben Gethai Nagyegi Kawendo yerai Toxic love Tigatano gaka kabwe ribo guaja tokerugoria Deakin College Ruiru Campus Kameme kayo kamoy tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega mururi 92.3 FM Kameme kayo kamoinge Nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ na ati ũndũ ta nganja nĩ thaa 2:33 gũkũ studio twĩna wakiri Gĩchũkĩ wa Nyingĩ na nĩ tũthiĩte na mbere tũgĩthomete maũndũ mangĩ maingĩ mũno. Wakiri twakorwo tũgĩtirithia ũhoro wa validity ya kĩndũ tũreta will. Yes. Creation of a valid will. Yes. Na toga one issue iroragwo ni capacity ya mwandiki wa will. Yes. Ni akinyanĩrĩtie ikĩro iria ciendekanaga nĩ watho. Na toga ũndũ ũmwe ũngĩtũma mũndũ ndagakorwo akinyanĩrĩtie ikĩro nĩ age. Ya toga as a general rule. Yes. Mwana wothe ũtakinyĩtie mĩaka 18 no andĩke will, no will ĩyo ndĩngĩkorwo valid. Ũndũ wa kerĩ tũkwaragĩrĩria nĩ ũhoro wa mental capacity. Yes. Na twauga mũndũ wothe meciria make matarĩ makinyanĩru no andĩke will, no will ĩyo ndĩngĩkorwo ĩnginyanĩru unless maũndũ macio matatũ twaria nĩ makĩrĩ ho. Understanding ĩ sawa. Yes. Memory yake ĩ sawa. Na ku understand the nature ya ũndũ ũrĩa areka nayo ti affected. True. Na nĩ harĩ case yathiĩte igoti-inĩ one time ya issue ya mental capacity. Muthuri agathiĩ akandĩka will, akanengera indo ciothe mwana ũmwe. Na hĩndĩ ĩyo anengeranaga gũgĩkorwo nĩ arĩ mũrwaru arĩ thibitarĩ. Yes. Akĩandĩka will ĩyo. Na thutha wa gũthuthuria gũkĩmenyekana mũrũri ũrĩa arwarĩte no athiĩte ũka affect brain. Yes. Na koguo capacity yake ya gũkorwo igĩtaũka maũndũ hĩndĩ aheanaga indo gũgĩtuĩka ndĩngĩtuĩka verified. Yes. Nĩ tondũ gũtiarĩ na evidence ya kuonania atĩ kana meciria make hĩndĩ ĩyo andĩkaga will kana mũrimũ ũyũ nĩ wakinyĩte brain-inĩ ũkamũ affect. Na koguo will ĩyo gũgĩtuĩka ti njega. Yes. Nĩ tondũ mũrimũ ũrĩa arwarĩte nĩ mũrimũ mũru mũno wahutĩtie gĩcunjĩ kĩnene kĩa hakiri ciake. Na koguo ona indo icio iheanĩtwo ũguo watho kana igoti rĩkiuga will ĩyo ndĩngĩkorwo ĩkĩrecognizwo as a valid will. But nĩ kũrĩ watho general ugaga mũndũ wothe ũrandĩka will watho consider ta mũndũ ina meciria mega. Koguo mũndũ wothe ũrandĩka will watho ugaga mũndũ ũcio sawa biũ. Rĩu nyĩ mũkaprove ndararĩ sawa. Rĩu nyĩ nĩ inyuĩ mũgoka mũndũ ũrĩa ũrauga mũndũ ũcio arĩ mũrwaru meciria nĩwe wagĩrĩirwo kũruta evidence ya kuonania atĩ nĩma mũndũ ũcio ndarĩ mũrwaru. For example toy wandĩkaga will hĩndĩ ĩno arĩ mũrwaru. Mũndũ ũrĩa ũrauga meciria make nĩ marĩ affected understandaga maũndũ, then ucio nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũruta ũira wa kuonania mũndũ ũcio understandaga. Maybe ona no ũrehe ũira wa kuonania maybe kinya rĩtwa rĩake ndaririkanaga. Maybe ona indo nĩ kwĩrwo erirwo indo ciake nĩ ici na ici kana maũndũ ta macio makonania ndakinyĩrĩtie capacity ĩrĩa watho ugaga. Now the third issue ya capacity nĩ kĩndũ twĩtaga insane delusions. Insane delusions nĩ ũkoraga maita maingĩ na maingĩ nĩ kũrĩ andũ makoragwo na beliefs very weird. Yes. Ati mũndũ normal kana mũndũ ũrĩa tũngĩconsider normal ndangĩkorwo na beliefs kana na meciria ta macio. Ugakora mũndũ he mũndũ wĩtĩkĩtie atĩ for sure mũndũ ũcio nĩ ararogwo. Na agaikara o ũguo nĩ ararogwo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa either we areciria matiagĩrĩire. No gakora maũndũ marĩa maratũma auge mũndũ nĩ kũrogwo ararogwo. Mũndũ nomo
ndagiuga maundu ta macio. Icio nicio twitaga insane delusions. Very strong beliefs. Yes. Ate mundu rational. Mundu tawe na nie. Niguo. Ati tutingikorwo na meciria ta macio. For example, no ukore mundu urauga ndakuhe muiretu wake indo. Yes. Ni tondu maybe muthuri wake kuringana na uria muroraga nionaga muthuri ucio ta murogaga. Kana ni ukora mundu ngiuga uyu mundu no agwa shaitani. Uyu mundu ena maroho moru. Kana ugakora andu angi ni aria metikitie muno thiina wa kanitha. Ugakora mundu ucio arauga uyu mundu ena roho moru. Na ndungihota kumuruta uhoro ucio wa roho ucio moru. Ni etikiririe undu ucio no undu ucio ukimuaffect meciria-ini make. At every time ona mundu uria onaga mundu ucio no amwike uru. Yes. Titondu ni kuri ndo amwikite no beliefs iria nacio nishikinyete handu ri no gutike mundu meciria make ti mega ni marwaru. Na koguo mundu agithondeka will hindi iria ari under that delusions hindi iria ari na beliefs icio will iria agithondeka affect distribution ya indo ciake no ikorwo itari valid ni tondu wa that condition. Koguo no muhaka again o confirm kana these delusions nechira affect again maundu maria matatutugire. Yes. Remember when you talk of mental capacity olarora capacity ya mundu ku understand maundu maria areka na indo ciake. Yes. Na muheanire wa indo ciake matari affected agikorwo matire affected wiru ya guthondeka even if ari under that insane delusion. Yes. Then no ikorwo iri valid. No kungikorwo na evidence ya kuonania nima mundu uyu maundu macio eciragia kana beliefs icio ari nacio ni cia mu affect ria kiandika will then that will can be invalidated. Koguo hindi ria rorwa ndeto cia capacity, that is question number 1. Yes. Mundu uyu ni ari no kinyaniru wa kuandika will. Muthuri ucio akiandika will ri maundu maya matatu mariho age yake ri ari na miaka igana. And again ukirora ndeto cia age, being too young is an age factor. Yes. But being too old also no affect mundu. Tondu ugikora mundu ni akurire muno agakinya kiwango kiria twitaga ni senile. Yeah, senile. Mundu ucio ndarahota kinya kumenya ati kinya athi kumugeithia no akuririe no. No. Mundu ucio ndangiandika wi. Niguo. Mundu ucio no igwo kirathi kimwe na mwana uria utakinyitie miaka 18. Ni tondu capacity yake ya meciria ni affected by age. True. Na no ikorwo affected by diseases and sicknesses. Koguo that is number 1. To determine will ni valid kana ti invalid. Lola capacity. Agikola capacity ho then ugathie to the next level. Yes. Issue number 2 other than capacity ni kindu twitaga knowledge and approval. Knowledge and approval. Knowledge and approval. One kuga omenyo approval die ne kuga tungemiuga atia na undu haroka gwitikirika hau. Gwitikirika. Ati mundu uri urandika wiru ri ni aramenya niki arandika. Yes. Content ya wiru yake ri ni aracimenya. Ati wathi paragraph cia wiru ri disposal ya mwiri ri mundu ni aramenya ni maundu mariku arandika haria. Yes. Yes. Na maundu macio amamenya ri ni ama approve. Yes. Ni ama hetokia na njira ya kwiyendera. Iyo niyo tugaga knowledge and approval. Na akoragwo na mathina maingi muno na nitukuona niki. Ni tondu watho ugite wiru yothe yandikitwo na njira ya coercion. Coercion ta kuhinyiriria mundu gwika undu. Kuhuthira force. Yes. Kuforce mundu gwika undu. Kana wiru yandikitwo na njira ya mystic. Mundu uyu ni maundu maria eciragia areka ti mwareka. Kana wiru yothe yandikitwo na njira ya fraud. Yes. Wiru iyo ndiri na knowledge na ndiri na approve. Na nitukuona ni atia. Ni tondu mundu akwira no muhaka akwira kibango uguo. Akwira no andike wiru ati indo ici ciothe no andigira. Niguo. Ni ukwandika indo icio no atiga no ndu na andika na njira ya kwiyendera. True. Na koguo maundu maria wandika haria ona ukimamenyaga nduna ma approve. That is number 1. Na koguo hindi ria turarora horo wa knowledge and approval
hari maundu maiganona makoragwo mari under that subject. No ndu wa mbere ni kindu twitaga time of knowledge at the time of approval. Yes. Nigetha urore kana mundu ni amenyaga maundu mari andikaga ri na kana maundu macio ni amahitukirie ri uroraga kahinda gake kariku. For example, mundu no akorwo akiuga ta example ile tukuheanite ya muthuri uyu waheire indo ciothe mundu umwe mwana wake omwe ukorora hindi yo meciria-ini make maratuika mari marwaru ri marwarire ri na akiandika maundu maciandikaga ri ni amenyaga kana kahinda karia andikaga ri ni kahinda kariku niguo kana ni hindi iri kwagirirwo ni kurora nigetha umenye kana u confirm kana u conclude ati mundu uyu ni amenyaga na ni approve ire na wathugite kahinda karia mundu aroragwo nigetha gutuike uyu ni aramenya maundu ni kahinda ga gukinya ni ura sign wiru iria no korwo ukiambiriria kwandika maybe ona do understandaga maundu mothe niguo no hindi iria urathie go sign ni ura understand kila kitu ni uthomete wiru iyo ukame understand no ka approve kogwo ukorora time of knowledge at the time of approval na time yo ni otauga ni time ya go sign niguo mundu uri agi sign haria ri meciria make mari affected tondu haria urandikira ri na haha turagia na approval ri maundu kana mahinda macio no makorwo matiganite na njira ici ithatu number 1 no ukore mundu tiwe wayandikira will niguo tari for example no uthie kwi wakiri umwire ndina migunda eno niguo na ndirenda umiandike will githemba giki na giki na giki ugatiga wahe wakiri instructions are true na nwarikia wakiri na kiagatigo akiandika will no wauma avici ya wakiri wainuka ugathi ukarwara meciria magatuika affected niguo na nwandikithia no tigira wandikithia will kogwo hari haroragwo ni hindi no kuheaga wakiri instructions ri uma murwaru that is an exemption ya general rule area ya ati ugisign no muhaka ukorwo meciria maku ni mega niguo na ni ura understand no ka approve maundu niguo no angikorwo gisign nduramenya ri no hindi ria waheaga wakiri instructions no amenyaga wiru yo no ikorwo iri valid kogwo so long as wakiri ni arumirira mitaratara iria wamwirite then wiru yo ona angikorwo gisign na hakiri ciaku kana meciria maku no makorwo mari affected kidogo igoti no riuge ni valid true. Another way ni hindi iria will yathondekwo ti wakiri no ni mundu urera agakwandikira niguo for example either mundu ndari no hoti wa kuona na kogwo athie era muratawe kana era mundu ungi ona kana no akorwo ni wakiri niguo amudictatira amira nindi mugunda kamuru mugunda ucio muheka mau niguo nindi ngari fulani ngari yo ni ndatigira mutimia niguo na kogwo hindi yo uraheana instructions icio nduri na thina true kogwo ungicoka ugie na thina later na mundu uria waheire instructions aciandikire exactly uria amwirire wiru yo no ikorwo valid tiga gukorirwo na maundu mangiumirira now undu ungi wa gatatu wa time of knowledge na approval ni kindu tiugaga hindi iria ura execute either ukorwo nduri no hoti wa kuona kana ndurahota guthoma kana tondu maita maingi ri wathie kuri wakiri akwandika na githungu na ringi ndui guthoma no wakiri ona angikorwo nduramenya niki kiu kiandikitwo ni umutariirie uria urenda wiri yake yandikwo na arikia kwandika aguthomera wiru iyo akwira ndandiko paragraph number 1 daugo paragraph number 2 daugo then wakinya haria thi uga confirm ati maundu macio wakiria guthomera nimo waugire maandikwo hindi ona ngikorwo ndura understand ni tondu wa kuremwo ni guthoma kana ni kwaga kuona kana maundu mangi wiru yo no ikorwo iri valid agikorwo time ya execution ni wathomerwo na ni wa explainirwo kogwo maundu maya rimwe ni mokaga makagucania ni tondu by the time murandita maini maundu maya ni mukinyaniti igoti-ini niguo ni tondu kuri mundu urauga mundu ucio akisign
ndari meciria make matiarĩ mega niguo no akorwo wiro yathondekirwo nĩ wakiri na akĩheana instructions meciria make marĩ mega koguo by the time murutite evidence ya kuonania ũguo nĩ mũtwaranangĩte igoti nĩ mũthiangĩte thengi wakiri na ona hena mũndũ wĩ kũrĩa Boston wĩtagwo Wahu na arakĩũria rĩu ũhoro wa capacity ya kĩmeciria rĩ na githinde gũkĩbatara nginya report cia ndagĩtarĩ na ndũĩ nigetha rĩu ngĩkĩprove atĩ nĩma mũndũ ũcio ndakĩrĩ mwega kĩmeciria nĩguo aroria koria kana hihi maũndũ macio no nginya ũkorwo na report icio cia psychiatrist kana maũndũ ma mũthemba ta ũcio hĩndĩ ĩrĩa gwakinya nĩ kũruta evidence kũrutagwo evidence ĩrĩ gũkorwo ĩrĩ convincing enough kũrĩ igoti kuonia mũndũ ũyũ capacity yake ya kĩmeciria koguo nĩ evidence yothe tondũ mũndũ kũrwara meciria medically no akorwo ĩrĩ different na thĩna wa meciria legally no ũkore mũndũ nĩ mũrwaru medically no nĩ understand maũndũ nĩguo na no ũkore mũndũ ũngĩ ti mũrwaru medically no meciria make nĩ disturbed tondũ no ũhoro wa insane delusions mũndũ ũyũ ti mũrwaru medically no kĩwatho meciria make na beliefs ici ciake aga consider ndarĩ na capacity nĩ tondũ wa beliefs icio koguo rĩu nĩ gũkũringana depending case na case nĩ gũkorwo nĩ evidence ĩrĩkũ ĩkũhota ku prove capacity ya mũndũ ũyũ. Asante. Tũkorwo tũgĩcokeria kahinda gatarĩ o kũrayo ndagĩka nini tu nĩgetha tũkorwo tũgĩcokereria na ngĩkũririkania atĩ Jumamothi ya tarĩki 8 February kana nĩ Saturday no ĩngĩ ĩroka njata ithano cia ũini gĩkũyũ-inĩ nĩ igacemania stage o njata na mwago wayo arĩ nĩrĩo rita rĩa mbere Kenya Samido Jose Gatutura wa ithaka wa Jane Eddie Gathenge mũigai wa Njoroge gũthiĩ head to head na nĩ kũrĩa Ashaki Gardens Ruiru kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ mpaka che kũingĩra regular nĩ ciringi 1,000 VIP ciringi 2,000 nĩ ndumo ya mbere ya kwambĩrĩria mwaka wa 2025 na no hote kugura tigiti na njĩra ya kũhũra star 672 star 55 hash nĩ star 672 star 55 hash. We ithe wa Gacomba ngorario ngĩkinyĩte nguhe cia Njaramba. Njaramba nĩ kieka ino amenya kũrwo amuonia gũcagũra box tero nĩ mũtumia wake atĩ aretirie pick up njerũ nywa ya showroom na Njaramba reke ngwĩre ũcio no erutire gũtwarithia we ndero ena mbeca arandĩkire nginya ndereba atĩ rĩu arenda kũrutaga wĩra wa supply nĩ ũhoro mwega atĩa onawe rĩu hihinya star 462 hash ũcagũre box ĩmwe kuma ĩmwe nginyagia 6 ũthondeke nginyagia milioni 5 hau ũrahihinya star 462 hash amount ũgekĩra ciringi 50 o nginya 1,000 eni mũrĩka ciringi yaku harĩ star 462 hash na mita 5 no cituĩke ciaku papo hapo. Thaka na wĩigĩrĩrĩki itangatho rĩrĩ nĩ rĩhetũki nĩ BCLB. Jogoo akiwika jua likipanda mda umewadia kwa msha ndoto zetu tuzidi kuinuana tena na tena pamoja tunapanda pamoja tunasonga tuvune jasho letu tuone matumaini tuzidi kuinuana tena na tena songe kimaisha tusiache mtu nyuma songe na jamii zetu mbele na nchi yetu tuzidi kuinuana tena na tena Seneta utuleta sisi sote pamoja ushereke kuinuana marafiki na mashabiki kuinuana tena na tena sisi kuinuana tena na tena sisi kuinuana tena na tena sisi kuinuana tena na tena. Senator, miaka 20 ya kuinuana. Unywaji wa pombe kupindukia unadhuru afya yako. Hairuhusiwi kuuziwa walio chini ya miaka 18. Nĩ thaa 2
na ndagĩka 51. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ ngathĩti ya PD. Ngathĩti ya People Daily nĩrĩkĩtie gũkorwo ĩrĩ ya mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital. Rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhetũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩ ĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kũrĩ we ũthomaga ngathĩti ya PD. Download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Kameme Kayuka Muige Kameme Kayuka Muige Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Mugithi Master Jethaga mbeca cinjige wega, ndiethaga mbeca ndĩcige wega. Nyumĩte kũnene ta tĩri wa kĩoro, tiga nĩ Ngai ndingĩrĩ haha. Nyumĩte kũnene ta tĩri wa kĩoro, tiga nĩ Ngai ndingĩrĩ haha. Imĩte gĩkũrĩa na kũnyua, ngaingĩra sako ĩmwe kũrĩa Thĩka. Ciana ciakwa itingĩrĩ ona kanyama, ngĩcibu mbeca tĩ nĩguo ndonge. Ciana ciakwa itingĩrĩ ona kanyama, mũroti maguta ingĩnyua maĩ. Kũrĩa nyue ndĩkenere wakwa nĩ wora, Ngai atendete wa maitũ ndũngĩtonga. Ndikwĩima kwĩndiga ikĩrĩo nĩ nyita riu kou. Okay. Na nokio ringi gikiuga to ni hari ikinya riu na session ya gwicokia ciuria and I know andu mena makiri na makiri ma ciuria ne nyingi fi especially konaini riu na maundu ma ugona ciambitie guka ihano na igoka cie ndaihu ri ukamenya ria tukauga riu ni session ya ciuria riu ni ciandikwo ha tugicokagia ri ngwiciria horo cio gakorwo kiri munene tumo haria na ndirakenda nigetha tuhiuhahiwe kidogo nigetha tugitire tutwina ndeka ta ithatu ugu. All right. Yes. So riu tukoragia ndeto cia approval na knowledge na nigukinyaga toguo Muthoni akuritie ati yes nigwakinya ni wathomerwo na mundu angihota gu confirm ati maundu macio wathomerwo nimo na nimo wa confirm uguo niguo kuri true na watho ni ugaga ni hari kindu gitagwo burden of proof kana nigetha gutwike wa ku prove undu fulani ri ni evidence ka ni wira githemba kiri kwendekanaga ni igoti tondu riu ni gwakinya handu ni kwagea na dispute ati mundu uyu ndonaga niguo no wa muthomeire no kimwira maundu maria wa mwira ri ni mwasaina haria na mundu uyu ndarona tungitikia ati maundu maria asainite haha ni wa muthomeire na koguo gwakinya hindi teo either mundu ni aheanire instructions kana ni auga na ni tukona twakinya ha formality cia kwandika will no ukorwo wandikirwo will no ndungihota gu sign for example either moko nduri namo kana maundu ta macio ukera mundu signira haria urorete oguo no ri na witnesses niguo na koguo no ahe mundu direction cia gu sign na kana no ahe mundu instruction cia kwandikira will na nduri na capacity ya kumenya kana mundu ucio uguo andika ri tondu andika na language utra understand ri maundu macio nimo maita maingi kiria gwikaga will yandikwo haria thi ni hakoragwo na ka paragraph kandikagwo ati mundu uyu ni athomerwo uga confirm ati mundu uyu ni athomerwo will ino na explainirwo na uga ni understand na mundu ucio aga sign hau hari na ira agu confirm ati maundu macio mandikwo hau ni mama na kungikinya ati ni gwakinya muno dispute ni yathie muno then igoti ni riugaga gukekirwo affidavit andu magathie makehita niguo makauga ati mundu ucio nima ni athomeirwo
na twariho na tukiona na tukiigua na agicae na maundu macio after ku understand riu hau niho wira uria andu menaguo riu okaga ukaruta wira wa kuonania ndamenyaga na wale angi makaruta wira wa kuonania nionaga riu igoti rikarora mawira maya meri rikarora ni wira uriku uronania uma gukira uria ungi na koguo riu macio nimo maundu maria maroragwo nigetha gu confirm ati time ya knowledge na approval kana mundu ucio ari sawa. So riu maundu macio ni mokaga makururanetie na ni ukoraga for example no ukore another situation mundu ni andika karatathi akandika hari iguru these are my last wishes agacoka gatwarira wakiri akamwira mocio niguo endi wakwa andika will kuringana na maundu macio nyandikite niguo na wakiri agathia akandika exactly maundu macio mundu uyu angicoka meciria make moke makoro riu ni mathogothanire after gutigira wakiri instruction no at the time ya kunengera na these instructions ni ari sawa igoti no rirore circumstances liuge wiru ino ni njega tondu meciria make matiari affected na wiru amiandikithirie hindi iria ari sawa kana meciria make mari sound na koguo no nyende twambe turugamire hau tondu topic iri ngi ndirenda tukaingira niguo ni kindu twitaga suspicious circumstances ati wiru no ithondeko but circumstances they are suspicious ni uracie kuwira ni urekuwa ukona ya wiru ino nironeka injega no kuri athondekeirwo na muthondekere uri athondekirwo na ciuria cieho niguo na koguo iyo iri still within knowledge and approval asante na tondu nitukaingira in detail ndingire twambiririe turikirie haha no nyende tukambiriria hau next week yes mahe namba wakiri no kimere makuhurire rucio mathaa make ma wabici umere riwazi kuhuruka watinda wira wagera kameme andu makahura mathaa ma wira mahure mathaa ma wira namba yako ya thimu ni 0727 059 050 0727 059 050 na no twakiugira no makinyite kinya kuria Facebook lawyer Anthony Wanyingi na wandika kiuria giaku hau ni ngugicokia asante sana thank you ogeno tuko mwega ona nyeta guthengia asante sana.